Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Nyakariang'a rĩrĩa rĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyandarua ya ithũĩro rĩrĩa rĩkoretwo na ngumo njũru matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ thutha wa ciĩko cia gũkua ũgitĩri kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ona nĩ tũrigĩtwo nĩ kũrĩa atumia tũgũthiĩ nĩ tondũ o hĩndĩ ũraikara wona gũgĩtuka ũkaigua nĩ wamaka, nĩ tondũ itũra ritũ nĩ rĩtuĩkĩte rĩa njũragano na njũragano iria ciĩkuo mũno kũroragwo atumia. Koguo atumia twĩna thĩna mũingĩ mũno, tũraikara twĩna guoya mũingĩ mũno nĩ tondũ tũtiramenya rũciũ rũgakĩa atĩa. Tũracera mũciĩ gwa Phyllis Wanjikũ ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 27 ũrĩa ũhonokete gĩkuũ ciarera thutha wake kũhithũkĩrwo nĩ kĩmaramari ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kĩrĩa gĩkwenjete irima rĩa gũgĩteithĩrĩria kũingĩra nyũmba-inĩ yake na thutha wa mageria maya kũringa ihiga kĩmaramari kĩu nĩkĩhotire kũrũkia ndirica na kũingĩra nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ mathiaga nginya na ndawa tondũ nyũmba ĩ haha kũrĩ na kũrarĩ anake erĩ na matingĩigua ma spray inyuĩ mwĩ toro. Arageririe kwenja arenja arakora nyũmba na thĩinĩ kwĩ mahiga, akora kwĩ mahiga o akururũkĩte na makuo make arathiũrũrũka nyũmba na arenja na mũtumia ndaraigua na ena ciana. Aragũtha ndirica mũtumia kwa bahati ya Ngai aramũiguire arĩ ũrĩrĩ akĩmũnyita ngingo. Ona kũrĩ o ũguo, Wanjikũ nĩahotire kũng'ethanĩra na kĩmaramari kĩu kĩrĩa gĩcokire gwĩthara na mbeca ciake ta ũrĩa kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Jotham Wanyama aratũtarĩria. Leo kitu kama saa tatu iko mama kwa jina naitwa Phyllis Wanjiku alikuja kwa station akasema kwamba kitu saa 9 usiku asubuhi iko mtu aliingia kwake akajaribu kumnyonga, baadaye wakaongea akampea shilingi 200. Mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa ũkuruhanĩtio na ciĩko ingĩ cia wĩkinaĩ nĩarĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Njororoko kũrĩa thimũ itanyihĩire 6 hamwe na matharaita marĩa arahũthagĩra gũtabania ciĩko ici ihithũrĩtio nyũmba-inĩ yake. Pia katika ile hali ya kufanya search kwa nyumba iko vitu tulipata simu 6, tukapata pen knife, tukapata dagger, pia spade ile alichimbua nayo, na panga. Ona mithiire yake ndukamuona na mundu wonaga arakirira reri riria ona tauni kumira ni ta mundu urehitha na riu riri tondu anyititwo na kindu ri andu makaugaga ningi ni arokire ni gukugia vicanga ndaninite mieri 5 kuma uma njera. Mothiũ ma aikari a itũra rĩrĩ maratũcorera mbica ya hahũ ĩrĩa ĩkirĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ amu ciĩko ta ici ituĩkĩte ta cai wa rũcinĩ kũrĩo haha makĩenda maabitha a borithi metĩke mbu yao na kũmahonora moko-inĩ ma ekinaĩ. Na nĩ wega thirikari ĩtũiguĩre tha ĩcaĩre atumia othe a Nyakariang'a na Njororoko nĩ tondũ tũtirĩ na thayũ, twethete thayũ tũkawaga. Vijana wetu fanyeni kazi kwa maana jasho lenu halikuwezi kukuharibu. Ona kũngĩkorwo kũrĩ kũndũ gũtwaragwo njera kana matwarwo ĩka area ka imaramari cieherere andũ wa Kenya make bũrũri. Maya mahanĩkĩte thikũ nini tu thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i hamwe na mũnene wa borithi Hilary Mutyambai gwĩkinyia mwena ũyũ na kwĩranĩra kũhukia ciĩko cioha gũkua ũgitĩri iria irahuha mĩrũri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.